kayuka mwingi Kameme FM Kameme Radio turakunegereria mziki kisasa. In the streets it's getting hot and the youth them I get so cold. Kameme FM Ugetia turakunegereria Kameme FM mushie wa reggae. Take the name of Jesus with you, child of sorrow and of woe. Don't you know? Kameme kayuka mwingi 101.1 FM tukikunegereria nyimbo kisasa. I'll be down by the river, waiting for the good Lord to pass my way. 101.1 FM. Ooh, yeah. Na, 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 na. Yeah, ooh. Si somos tarafa wako, reúnete y quiera. Y quiere mwadhani wako. Kwa madiga jorage raho hariwe madena modeo na moka nedemo magiria saudo ikoko romerea we wakwere ukapatikane narata Ututwashesheri hotani. Asante. Kameme kayuka mwingi oroshito neyegeti ruwedo wako. Dutisha ido shadeno miede kitoka kona tenaigai kwa baba ikoko romerea we wakwere ukapatikane narata Very right indeed. Nego kurumirira we na ni mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi ni muthenya muhoreru mwambĩrĩrio wa kiumia tariki 26 September 2022. Karibu sana thĩinĩ wa thingira ndina ngatho na gĩtĩo kĩnene kũrĩ Ngai mũtũhotithia mũtũkinyanĩria ũcio mũtũtwari mũtũterebi atũrehe kuma weekend na nĩtũgĩkinya ningĩ ihinda rĩngĩ rĩa kĩambĩrĩria kĩa wiki thĩinĩ wa thingira haria tukinyitanagĩra tũkakĩrung'a maingĩ maria mangĩgĩtũguna na matũteithie na maria ningĩ mangĩgĩteithia kũgacĩrithia ũtũũro witũ. Nenda itwa nĩ moguo nĩ kuga ndĩhũmbũta kanyama o tũgĩthiaga na mbere na nĩ ngũkĩenda ũkorwo na mbeca nĩgetha na ningĩ gĩthi kũrũma ona akorwo no mũtura nayo ũkorwo na kĩndũ ngĩkĩmeria ngwenda ũgĩe na mbeca 300 iria ngũnengera andũ 10 ithaa rĩrĩ na ningĩ nĩ ndĩoya andũ angĩ 5 ithaa rĩa thaa 4 na nuthu angĩ 5 thaa 5
atano thaa ithano na nuthu na atano thaa thita uguo ni kuga gukorwo o ithani andu 10 na ni ogunengera o mundu 300 mbeca baribari ni tugucoka tuwe andu angi eri o thutha wa ndagika 10 tukamanengera 100 makahurana o mundu 50 100 cikoyo ni andu eri o mundu 50 na hatire mujizo ririge ko muthe hatire ati maundu meguka maumite kundu kungi itinyura ati cikugwa asa ni iragubatarania kagaramo kanini ga gwitigithukania na aria matari na mbia na aria mena mbia nigetha uge we ni ugucibatara oya thimu yaku thie kwa M-Pesa business paybill number ni 507090 ni 507090 account letter K gakunengereria mbeca ciringi 300 mbeca horeru mbeca ciaku cia kuhuthira mbeca ciaku cia gukenerera na mbeca ungihota gwibanga nacio na nigetha maundu maku maikare uria ugukienda. So while all that is happening ndirenda nawe ukorwo we part ya the bigger story, the story of winners. Bas karibu sana Yekonegereria kindu giki gia Samido Rebone Mobi na rukiringo guru raringa haha gwenda korwo wibangite wa mbeu igananie thaa yaku guku ni thaa 3 na ndagika 8 kwanyu ni thaa cigana menyithia wikona iri kunyandikira SMS gwe 20014 Rebororo ni taifuku yetagwo serikal Kamau tugitamba sana ni mitambo-ini ya Kameme Kamwe kuria ndira kunengera mbeca ciringi 300 na Kawanya Thiondo akanengera andu o thutha wa ndagika 10 andu eri o mundu 50 andu eri o mundu 50 nacio cihanda thaa 4 jaria raini andu 10 ndimaringio mundu 300. It's always by the way irabatarania utume ciringi ciaku 99 kwa business paybill number 507090 ni 507090 account letter K thaa 3 na ndagika 14 jitagwo serikal Kamau Kamlesh na niĩ ngetwo CHEF Gathemba aka Wanya Thiondo tugwite mwana riu weririthie asa no menya ndikwira niĩ ndi ngoro njega no mundu rimwe akwĩnyihĩkithia ũguo bwana kwĩrĩrithia ũguo it's a problem ago ni ngoro njega ri no ndũngĩnjĩra I have a problem taru no niĩ Sunday ndatindire ku ira nĩ ndatindire ku ira nĩ ndatindire ku we nĩ ũĩ cha ira ndatindire State House thingira wa iregi turarĩ service ya mahoya ma ngatho na kũingata ngoma ciothe kũu aya ciekĩrĩtwo nũguo tũĩ turerua twenyitĩrĩre o mũndũ handũ ohoe nĩ maũndũ mothe mega mambagia igũrũ na ũmenya State House nĩ nyũmba ĩrĩa nene biũ rĩu twerwo tũhoe nĩgetha rĩu maũndũ marĩa tũgũkũmithia kũrĩa rĩ megũkũmithio nginya nyũmba-inĩ citũ ũrĩa ciatũgocete atĩa niĩ ndĩrakĩrĩ wa praise and worship niĩ volume ũrarutĩte kũ ndaigua nginya thaa citirĩ thauti ndatigire wanjĩra atĩ ũhotagwo kwerũrũka njohi irano nĩguo ndahonokeire State House rĩu nĩ atĩ ũnyonage ũguo geciria atĩ kĩ niĩ ndĩracokereire Ngai na ndĩramũcokereire ndĩ State House aya ugo State House salvation tariki 25 mweri wa kenda 2022 nĩguo ndahonokeire kũrĩa State House ciarera kana kũhonoka ũgĩtiga mehia Mary ona ciarera ndambĩte gũtiga mehia ndatiga mehia mũciĩ kũu tũrahoerwo andũ aingĩ mũno marahonokire mũno andũ mararĩrĩte mũno tũcoka twerwo twĩnyitĩrĩre o mũndũ anyitĩrĩre handũ harĩa kwenda kũu State House tũraingĩra guothe niĩ ona ndĩragĩciragia atĩ kumbe waigua State House nĩkuo makomaga nĩ gĩtũrana gĩa 6x6 bedroom mattress rĩ nĩ ĩrĩa ndungu HD ona ndĩrabatara gĩtanda ĩyo ona ĩthĩ sawa nona riko rĩkĩ ũrauga we nĩ tũraingĩra guothe actually twarĩkia mahoya rĩ tũma nje tũraheirwo cai na tũraheo mĩgate ĩrarugĩtwo wega mũno ta ĩrĩa ya hĩndĩ ya Jesu gũtirĩ agwo State House githĩ ndigua ta mũthia kũrĩa biũ arĩa mũthia ndĩrake ngwĩre tũrarĩire nyama na mĩcere you are asking good now rĩu hĩndĩ ĩno tũkĩrĩa rĩ rĩu tũrabanga kũinũka rĩ Willy Uncle Willy mena rigeji ni Uncle Willy na rigeji nĩ deputy swag mũno ndio maroka mena madiganga yes maro ni andũ marejina uguo avuge sati kwa sababu nginya gicati uguo
alafu ni arabounce kiasi na gusmairo ndio aroka rauga atiriri musikue na haraka ya kwenda nyumbani ndio zugukeni zugu na msiulizwe na mtu my friend Nero tutirakirite haha mbere rune twahe urutha yes niyo ndaka menyera state house na haria thutha biũ nĩmarimĩte waru ko hena ka garden kitchen na thutha gathingira wa iregi gweciria kau tondu atingĩkorwo nĩ Uncle Willy mararimire tondu hindi marokire gweciria uhunyĩrĩ nĩ watigĩte arĩmi harimĩte handũ harimĩte na thutha rĩ state house rĩ on a very serious note no ari muthemba ũrĩkũ gweciria nĩ ndinahumburia no ndonire tarĩ ndicari tondu mahũa mararĩ ma pink ndicari nĩ ĩrĩa tunihaga thĩinĩ ndio hafu hena handũ hena gĩtũngũrũ ka garden kitchen we gĩtũngũrũ gĩa thambutha kia macaki tiga gĩa ngwacĩ gĩkĩ kia mahuti gĩtagwo macaki arabu thutha biũ nĩ hathecerere igwa state ndari oro wa state house mũgwa na thutha na hena borithi cia kũrora waru icio na ũgĩcia iraroraga waru na ikarora na kũu nja nĩ rũgiri rũrĩ o hau ndorire nginya harĩa mate state house nĩ kũrĩ mbũtũ ng'ima kũrĩ nĩ battalion ng'ima ikaraga kuo kwanza rĩu ndakorire nginya kwĩna andũ marugaga kũu atumia na athuri mashefu wenzako arabu ndakora rĩrĩ kũu state house kumbe nĩ mateaga makoro ma waru Kwanyu mũtiteaga nĩ ndĩciragia rĩu state house hihi makaranganagio mothe kana he kĩndũ gĩthĩaga takataka andũ marathire kuona maũndũ ma bata state house ta limousine cannons you know front face ya state house warathire kuona waru na makoro ndio tũrua tũrore nĩ kĩo rauga Kamlesh na ndakwĩra nginya kũu state house kwĩna swimming pool iyo nĩ possible rĩu nĩ twĩna ndiang'ui-rĩ tũtakĩruo tũrũre kũrĩa mũndũ ekwenda nĩ tũrathi na kũu thutha andũ marokire na gũkũ mbere agakũihũria mabuku mabuku matũremire twĩ cukuru tũkũihũria state house twende na thaĩ niĩ rĩo tigĩtie nĩ yagũcaina ũkĩingĩra wĩra-inĩ tahingũrire mũrango ũratũruta na kũu nja handũ hena swimming pool no mtina kinywa maĩ ma swimming pool tikonywa ndara ndiang'ui ũĩkĩ Rigeji amesema tusikuwe na haraka popote ndio shati thĩ ofuto yato aiga hau no aga jana cia ngeto nĩ ikoragwo na kĩnyatha thĩinĩ ndawe na rũnyatha rojini tacoka thutha nduburi uchwa ni ũguo ranyona niĩ ndĩthambĩte na maĩ ma state house gwĩthambĩra nduf reke twĩthambĩre rĩu tũraigua andũ magĩthaka na kũu tũkamenya tũrĩ o sawa tũraigua andũ no mathaka twethambĩra tũrauma ndũkagĩe no tũrĩa hũnu Ibio harĩa handũ kona-inĩ rĩ handũ mũndũ atangĩkuona o ũguo rĩ hena tũtĩ tũrĩa warĩkia swimming rĩ ngwĩcia hau nĩho Uncle Willy mena Rigeji mahurũkagĩra marĩ bangaizaga nĩ matigarĩte kuo mũno rĩu ona ndigwĩcia nĩ moĩ kũu mũno no kona kwĩna kona mũraingĩrire matagerete no korwo twethambĩire mbere yao possible matirĩ methambĩra kũu nĩ possible ithuĩ tũraigĩrĩra kĩ tũtĩ-inĩ gatoro mũtakĩrĩga by the way gũkoma hũni nĩ kwa tũmĩhambu kana nĩ ũndũ wa ngano ngwĩcia rĩrĩ ngwĩcia haha tũrakomeire nĩ handũ marahandĩirwo ngano tondũ ndũnauma ũmĩonete rĩu mũgũkĩra thaa cigana nĩ kwĩna ũtheri biũ na ndũramenya no tũgĩthiĩ kũingĩrĩra mũrango ũrĩa tũraingĩrĩire rĩ he mũrango twakwa nĩ mũhinge pate nĩ thire na kũrĩa mbere tũgĩthiĩ kuoya nguo harĩa tũratigĩte rĩ hatirĩ nguo cienyewe state house tũirũ twĩna inyatha na nĩ thaa cigana ũguo cia ũtukũ ngeci rĩ tondũ nginya thimũ yakwa ĩragĩtigarire hau rĩ mũbuto-inĩ rĩ ngeci kwana kĩndũ thaa thita thaa mũgwanja hau cia ũtukũ ĩni guo waing'a gũkirĩte ngwĩci andũ nĩ mainũkire rĩu ndera ndiang'ui atĩrĩrĩ tũgerie tũcekore kariko-ĩ no kwa mũrango wa riko ti mũhi nyũmba yothe nĩ rĩ kamũrango kayo ĩcigĩ nĩ kwanyu gĩcagi kwĩ mũrango wa nyũmba nene mũrathiĩ gwetha kariko twathiĩ gwetha hara kariko tũgĩthiĩ rĩ ndiang'ui aratindirũka arakinya ngũcia nĩ ikondo
no nĩ kũrokete andũ aingĩ rĩu gwĩciria kwĩna andũ marokire gũte makondo matarĩ marĩa mathũkanu arakinya ikondo araringa thĩ mũtũngi ũrarĩ hau rĩ ũragũithia indo ingĩ irarĩ hau borithi iraigua rĩu ciroka ni twaigua mama kumeshika koto tumekutwa alert cock the gun shoot them they are thugs they are matos shoot to kill where did they enter red alert yeah. security breach military boto stand by tua kill rĩu ndianguie thĩ we nawe na kĩnyatha gĩake rĩ rĩu nginya gĩkondo kĩrĩ agwĩrĩire rĩ nĩkĩihũra gĩkondo kĩnyatha kĩahana ũtarĩ na ũkristiano niĩ ndũgamĩte ha mũrango-inĩ nĩ kũinaina rĩ mũrango ũraringwo iteke waringo mũthigari arokaumĩte na ti thigari cia kawaida ici kwĩ ciĩtagwo reke squad tondũ araingĩrire hũrĩte somersault agaragarĩte ta movie-inĩ acoka aranyonereria mũcinga onawe eni ndũnamwĩra nĩ rige ji ugire niĩ ndamwĩra andũ anja who are you ndamwĩra me worship moko this way ndirakĩhota kwaria nĩ kũinaina rĩu tũgĩka maiguithia rĩ rĩu maratũria atĩrĩrĩ na mũribaki aje watu wengine wakienda nyumbani kama sasa sisi Lige G alisema tuzurure tukaenda swimo wapi nguo zenyu ndio ndio tondu ahona guoya rĩ wena rĩte wauga atĩa na ĩke gĩmbi wana ta rũrĩmĩ rwa mbogo rwa ngothi yaku yana rũrĩmĩ rwa mbogo twagĩteterai twetetera rĩu mũnyakora tũgũire rĩ kumbe onake Lige G rĩ nake nĩaracereirwo ku nĩarahĩtirie njĩra no kũmũruta ngũri-inĩ no atuo koire auma kũu State House auma riko ekũragia atĩrĩrĩ main gate nĩ wapi fading off ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura no menya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mũndũ tũretaga Jose Kamago macira ma Supreme Court nĩ gũkoreirwo mũndũ rĩu atĩ nĩ Joseph no rĩu handũ ha kũmwĩta Jose rĩ makamwĩta Jose ndonjeria matiko J anga J auma mĩtu wa H gwĩciria mahana ta andũ a Ikamba ona matagĩkoragwo na kĩrĩa na H yao nĩ kũriganĩra riganagĩra ĩkoragwo ho kana makaiga kana maka deposit makamendire nĩ thaa ithatũ na nuthu mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ ũmũthĩ nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia na nĩ thaa ithatũ na nuthu rĩ nĩ kuga rĩu ĩyo nĩ group ya gatatũ ya ciringi 100,000 100,000 makagayana marĩa arĩ mũndũ 50-50 ũguo na njĩra nguhĩ tũrauga andũ erĩ makĩria ma 300,000 twĩ nacio o thutha wa ndagĩka 10 hena andũ erĩ tũranengereria o mũndũ 50-50 na nĩ ũhũthũ mũno kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtema itemi thĩinĩ wa paybill ya 50-70-90 wona wetu account nĩ mũgekĩra ndemwa K amount nĩ ciringi 99 arabu rĩu hau na hau ningĩ ũgakorwo wĩ ready entry yo bado ona wahotana no ĩrakũingĩria thĩinĩ wa main draw ya Nyakamiri harĩa tũraneana 300,000 nĩ ũndũ wa Jose na ihenya gũthũka thĩinĩ wa paybill hĩndĩ wa Jose Kamago no yona tondũ ũguo he mwarimũ wathomithagia ciana akamera H ĩkoragwo silent tarũ kiugo ta hona no iragirwo nĩ kuga hona uga atĩa ona rĩu mwana akoria atĩrĩ kĩandĩkĩtwo hona no wenda tuge ona akĩmũria H rĩ ĩratwarwo kwakĩrwo H is silent yes now how do you explain a silent letter yes it's written rĩu ona thĩna wokĩire rĩrĩa anaire mwana irio akĩmwĩra go and hit nĩ akahiũhie mwana agĩũka ũngĩ na kamũkebe gatarĩ irio eka atĩ akĩũrio nĩ mwarimũ nĩkĩ ciha irio ciakwa akiuga ndugire ngarĩ maheni akĩmũria ka hit nĩ akĩheria H
Ekire mathaburu akimenya nĩ kweheria silent hate tuka silent kũringana na ũrĩa arenda. Araire guo. Ekire wa mwarimu amwĩrire hate rate hingo ciothe ĩtũmĩkaga. O tondũ hit rĩ. Hit nĩ HE AT. Eherie by the way kweli nĩ ET. Rĩu ekire irio. Agĩkorwo hona andũ a hona nĩ ona rĩ. Ona nawe kwandĩkwo ngĩ. Whatever. Now, while that is happening, though, kĩririkanania maũndũ ma naihenya ũmũthĩ Deputy President Rigathi Gachagua nĩ acemanirie na magavana kuma kaunti iria igomeirwo nĩ ng'aragu. Rigathi. Na agĩcemania nao ira Mũgathe President nĩ araugire nĩ a delegate wĩra ũcio kwĩ deputy nĩgetha akĩcemania na county leaders na national leaders arĩa mangĩhota gũtigĩrĩra nĩ malay out mĩbango kana mĩtaratara ya thirikari ya gũtigĩrĩra andũ nĩ mathaitĩrwo kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrwo experienced kũrĩ gũtiganĩte. Na mĩhang'o ĩyo rĩu ndĩgĩbangĩirwo atĩ nĩ gũkĩona no ĩtagwo mitigation nĩ kũgereria kũrigĩra rĩu nĩ kũrigĩra rĩu njorie rĩ mitigation iyo rĩ kũu nĩkuo Rigathi athiĩ acuhĩrĩire ngari mũrango-inĩ nĩkuo gũthiaga nĩ ndĩmuonire handũ ahang'ĩte mũrango-inĩ ũrarĩ starehe cia kũndũ kũngĩ ti ndagũthiaga mitigation iyo mũthĩ rĩu nĩ uma wĩra wa thuti mũthĩ ti nyamũ icio wacitha ndikũ mandigaga rĩu icio ticio mũthĩ ndigaga Ndani nĩaciragia nĩ mũnini ũguo mũndũ ahota gũcuhĩrĩra mũrango wa Prado mũrango wa Prado tiguo wa matatũ ũguo na matatũ magĩcuoka makĩrekagia Prado ndũngĩka ũguo aca Prado gũbatara mũndũ very experienced and very young at heart ngĩrona agĩka tũmaũndũ ta tũu. Yes, and he is very jovial. He's young at heart. So ũcio nĩguo ũrĩa agĩtinda ũmũthĩ naguo alia Mũgathe President William Ruto nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo flagging off nĩ kũrekereria nĩ mũsafara ũkĩrekererio mwena wa thirikari rĩ wayagĩrwo bendera ya Kenya ũgekwo ũguo nĩ marori megũkuĩte irio cia msaada wa gũtwara kũrĩa Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Baringo na Kajiado counties kũrĩa andũ marahinyĩrĩrio nĩ ng'aragu. Irio cia msaada nĩ ciumire ũguo. Matiarĩ gĩtana irio irĩkũ hau? You're just sick. Na kũria kawaida kaingĩ rĩ andũ matiheagwo irio mĩthemba mĩingĩ koragwo mũno nĩ mbembe na yakorwo rĩu nĩ ciaga cia hoiti andũ maheagwo ya gathirikari ĩrĩa mĩsaada ĩroka. Mĩcere rĩ nĩ ĩheanagwo na andũ macokaga makaheo tũguta andũ nĩ maheagwo tũguta ũgakora mũndũ nĩ maneo kamũkebe ka maguta na mboco kaingĩ icio cikoragwo irio cia irio itangĩthũka cereals mũno cereals nĩ tondũ citirathũka na number 2 onayo waheo rĩ nginya mĩrugĩre rĩ ndĩti complicated nĩ mĩhũthũ na hĩndĩ ningĩ ndũkoragwo ũgĩetha rĩrĩ ndũkoragwo ũgĩetha luxury ya kũrĩa ũkoragwo ũgĩetha kanyamũ ngĩrũma ũikarange muoyo. Andũ marateithio nĩ ng'aragu ndũ mũtingi expect atĩ rĩu mũreherwo indo ta spaghetti 5-star hotel mũreherwo nyama icio cigĩũka no ti 5-star hotel citagwo irio icio andũ marĩa 5 course meal. Rĩu kũrĩa irio irĩagwo na kothi ndiĩ ndaigua ũgathomera nĩ kũrĩa na mũtaratara nĩkĩo wĩtagwo kothi ngwĩciria tondũ ũrĩa ũrarĩa nĩguo ngũrĩa akĩrĩa ũrĩa mũndũ arĩa ũhiki-inĩ tarĩu ũngĩthiĩ ũhiki ũkĩrĩa na kothi tarĩu ũhiki matiko marĩ taraini ũguo nĩ buffet nĩ buffet tiyo kothi tiyo ti 5 course ũngiuma wambĩrĩre na mũcere igĩtũma nyũngũ matano nĩ atuĩka 5 course pasana niĩ ndĩkĩrarĩa nginya 8 course warĩirio yaku special 8 course hena mũcere wa hoiti wa brown na kachumbari gaka agane 10 course na ena gathubu na no ũcokere Waiguaga MC auga na mũtigatiga irio nĩ nyingĩ na nĩ ũkwambĩrĩirio ũgacoka rĩngĩ. Rĩu hĩndĩ andũ marahe irio cia msaada rĩ kawaida ndigwĩciria icio mũtikorwo na luxury ĩyo ya gũcagũra course kana mũrenda kũrĩa 4 course kana 3 course. Ningĩ
no kiundu kirabatara andu meite mucemanio ngiciria na we na muthikiriria ni njuyo na inyu tondu tukire live na turaikara Kenya ri ni harabatara hecirio muno ni uru muno ati thutha wa miaka ire yothe tukoretwo nayo ya wiyathi ati umuthi uthu iria ya notirwo ni athamaki aria mari mbere a bururi uyu a Mzee Jomo Kenyatta rari kana tukiambiriria oigire turakorwa twina thu ciratarika imwe ni ng'aragu iria ngi ni urimu wako wa githomo ingi ni ugima wa mwiri maundu macio ri kuma tene ni maturite mariho ona tondu riu ri hindira guta andu mataragio ni ndwari makorwo makigio ni ng'aragu na ng'aragu na ndwari hari undu citwaranaga wi muhutu ni ukurwara hari undu ng'aragu na ndwari ri tondu nona nginya he mirimu ya ndwari ire rumana na he mirimu rumana na ng'aragu na ningiona mwiri muhutu nduri hinya ona wi muhutu ndungihota gwika maundu maingi ona mundu hekaga uhoro wi muhutu ruko we na ini thaici konde muhutu takiaria na yaha ri horo ingire thaici tungaria horo wa irio tungirarangia ndenge mukanjira aca no ngitwaria I have an empty arafa ri undu ihuta ihiuhaga uri ona huta hari undu ndehiuhaga no ngihuta ri no igua kwira mwiguaga atiriri ng'aragu ndehekaga uhoro ndihoyagu ndihekaga na ithe guo tikuga atiriri ndungithi kuhoya ng'aragu uhoro mundu muhutu ri ndari uhoro ungi angikuhe thengi ya ng'aragu ni ari nigetha nguhe uhoro enagu nigetha mbia kiria njoka ni hari undu we kuhatikaga kwasa ciambia kwaria ri na hari undu ciriritaga nona uguo muhutiri ucio hari undu itwaranaga na mbeca taru we na mbia ri tiraithio hiuhe kuhuta mundu arambia muhuko ndahutaga we rambia muhuko ona no utindi ukirura muthenya mugima nduraria na ugaciona ukerire na nduraria tondu na thina ukoragwo ngucia ni uri urabanga kuhuthira mbeca ici ri na maundu manene ri uka occupy time ona ningi ni uramenya hakiri ni uramenya ti kwaga riu ha hindi ri otari ri wonaga nginya cigithunguka nguku ukahoya tu tauni kuribuke ukena mlipuko wa kigai kugia tu na kuripurwo guo tu nyameo ya nguku tu irathunguka hau igwe nie ndio kwa ndaikarite na muiretu ngari ni ndi muhutu piu muiretu okana nguku agatumura hau nguku na chipo acoka akaruma agatera ndirisha manuku ma nguku no kwa yari thuku ngira ikakare njige hau kinya alafu ongerumirira murigo nyana yako gwite utambia watu nini even does that no ndokiriire hau no ngara gwita hoya guhoro waciriire ndu icio gukinyagira irio cia muteo kwasa heto ya itia hutirie tiri na mai ma kanjo nesa wigete no kia unjigwega cheza sita ndugu yangu na cheza sita ni raithi muno nayo kite gucenjia muturire wa andu cheza sita urehotanira o thutha wa cheza sita urehotanira hau instantly ino ndiri ati na mathaa ni hau warikia guthaka ukihotanira hau na guthaka cheza sita ni raithi muno rabatara kuhura star 675 hash wahura star 675 hash ukarumirira makinya wa mbere ni ucagure cheza sita ucoke ni ukwirwo wikira namba ciaku ithatu cio hotani icio uracagura gatagati kemo na ithathatu ugatukania uria ukwenda kumenera hau gekira amount na ndukariganwo na gwikira pin yaku nigetha bet yaku igire na warikia uguo wothe urehotanira hau instantly. I tell you it's very interesting. Twari horwa cheza sita. Basi ndiye kana hari undu ungi wa bata na wa mwanya thaa ici ta kumenya ati hwaini no hote kwigurira njohi ciaku cia kuma kwa EABL na mbeca iria ukwenda ithaa riria ukwenda. Kamũiria Gathemba tuhe horo makiria ri ngwenda wihangie we thimu yaku uthie haria rurenda-ini bar.co.ke nigetha ukorwo ukiona bar iria hakuhi nawe na kuria thogora urabangwo mathaa ma hwaini then ngukumenyithia as we proceed vile unajipanga na njohi cia kuma kwa EABL.
ngiri magana matatũ igwetereire wona ehanda thaa 4 kamiri na thutha wa ndagĩka 8 harĩa andũ erĩ maroyo mũndũ ngiri 100 ũnyite ũhoro ũcio kũmaanisha atĩ twanengera andũ acio erĩ o mũndũ ngiri 50 nĩ ngiri 100 mahũrane bado marĩ na chance ya kwĩhotanĩra ngiri magana matatũ thaa 4 kamiri. Oya thimũ yaku tũma ciringi 99 business pay bill number nĩ 507090 nĩyo 507090 na account tũgekĩra letter K hau hangĩ gatũtigĩra tũgũbange ũrĩa mbeca cikũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice kũrĩa Ndani Jamii Executive thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens nĩ tũgĩthirie jethi ya nduthi yothe ĩrĩa ĩkorwo ĩkuagĩra mwena ũcio wa harĩa Mwea ngurubani. Twageithĩka mũno. David Gachero wa Plus Motors, asante sana mzee wa kazi gũkorwo we tuned in. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu na nĩwe Stephanie Jabi. Icio nĩ mũruti wĩra gũkũ kwa Media Max Kagendo nĩ atigĩtwo nĩ tata wao ũgwĩtwo Ferdinanda Jabi Garagari. Ferdinanda Jabi Karagari nĩ retired teacher wa thukuru wa Gĩkororo Village. Nĩ retired teacher na kwao nĩ Gĩkororo Village ĩrĩa mirongo 3 September kũrĩa Gakororo igongona rĩa kũmũhurũkia kana rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Gakororo Catholic Church kuma thaa 4 na mũthia-inĩ ahurũkio gwake mũciĩ Gĩkororo Village. Mehoya na mathiko no marathiĩ na mbere kũrĩa kwao gĩcagi Gĩkororo Village. Hurũka ũhoro Ferdinanda Jabi Garagari tatawe wa Stephanie Jabi Kagendo ũrĩa ũrutaga wĩra gũkũ kwa Media Max. Ngenya wa Ngenya Furnitures, asante sana MC wa mutingo yona ketundin na geigi by the way arĩo the maratunyita mũndũ ũgwĩtwo Milingacia kũrĩa Katal na mũndũ ũgwĩtwo Monica Joki Kahũthũ nake nĩ wa kũrĩa Kalatina na mũndũ serious gavio Tijosk Tijosk atagwo Monica Joki Kahũthũ. All right. Na kuhuko ni Kameme na thaa 4 atigia dakika 15. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Owa mzima nyarari ya Afrika Kizangila Ndagura no ginya nyambe kuhiukia gathabari mdogo ateke gutwara gathabari nako na ha hetagwo riri nona ha hetagwo gisaidie kiu ne githweri no na gikuyu ha hetagwo witeithie rori ciuma na kuri oguo ri na bathiri cerugamaga haha andu makero umai mweke undu umwe mucoke thĩinĩ Leo Friday wiki ino Kameme ka mũingĩ niĩ Kĩhenjo original twĩ nawe nyarari ya Kiambogo lesi nĩguo tũrarugũria rũhonge rwa supermarket ino ĩtagwo Muhindi Mweusi Supermarket. Ndũke na gũkuona nĩ ũndũ wa discounts mwanya tusaidiane, offers mwanya tusaidiane na nĩ wĩteithie hakuhĩ na borithi na ndinauga wĩteithie hakuhĩ na borithi ndauga nĩ haha wĩteithie hakuhĩ na borithi. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Arsenal
Arsenalia eno ne season yakwa season ĩrĩkũ mũtinda mũkiuga next season ya mwaka milioni 200 mse next season nĩ eno rĩu eno ne season yakwa milioni 200 ciuma kũ rĩu kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot kũrĩa kwa betika.com milioni 200 na kũratha maumĩrĩra no ciringi 49 bob gũtirĩ horo wa next season ĩno nĩ yakwa mani season mpya jackpot mpya betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200 na to ũguo tu kubet no ciringi 49 tu kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Gĩthomo kĩrathiĩ ona mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Aha! Maũndũ nĩ teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku. Teke. Yes, nĩ ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 340 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkae tũkuone nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Wagĩa na noti harĩ game 17 kwa Betika Mega Jackpot, Betika magakũrĩha. Wagĩa na 11 nginyagia 16 harĩ game 17, Betika magakũrĩha. Wagĩa ciothe 17 harĩ 17, we ona nĩ wokũmarĩha tondũ ũgũkorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ĩno ndirakoma kĩrathi. Ĩno nĩ season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni 200 na to ũguo tu, kubet no ciringi 49 tu. Kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play Inashika sana by the way, na ikiwa taratibu tunakupeleka sasa, tunakuambia uchukue simu yako sasa, tufanye ya kufanywa. Cheza sita yani. Ni cheza sita nĩ hũthũ mũno. O nĩguo mũthako ũrĩa mũhũthũ mũno gũthaka na we ũrehotanĩra hau. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra *675# kumania na hau ũcagũre cheza sita. Ucoke wĩkĩre namba ciaku 3 ciahotani gatagatĩ ka 1 na 6 kũringana na ũrĩa ũkwenda gũcitukania. Ucoke wĩkĩre amount no tigĩrĩre nĩ wekĩra M-Pesa pin yaku nagetha bet yaku ĩigĩre na kwĩhotanĩra nĩ hau na cheza sita. Cheza sita kula mita, yani ukuwe millionaire hapo kaka. Taratibu sana turenda umenye ati hwaini no hote kuhutia tucohi twa kuma kũrĩa kwa EABL na thogora mũbacĩrĩre wa mũhuko waku. Tuli horo wa johi ta Tusker, irio kione Tusker Live, kwena Tusker Sida, Tusker nĩ nyingĩ by the way, Tusker nyama ciothe cia kuma kũndũ kumwe. Arafu ningĩ kwena johi ta irio igwa mizinga ta Black Label, Red Label, Gilbey's. Ginya Kuromu by the way. Cine johi cia kuma kwa EABL. Na no hote gũcihutia bainĩ yo hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Kĩrĩa ũgũbatara gwĩka nĩ kũingĩra rũrenda-inĩ ba.co.ke nigetha wone ba ĩrĩa hakuhĩ nawe ĩrendia njohi cia EABL na thogora wa hwainĩ. Ndagĩka 8 itigĩre tuneane 300,000 300,000 ni gatagatĩ gaku na actually ndagĩka 8 nĩcio cigũtũkanĩtie na mbeca ici. Be the champ tonight. Oya mbeca ici tuma ciringi 99. Business paybill number ni 507090 ni 507090. Account
leta K ukoya besha ngiri magana matatu yatigara inyanya cio ndakora guthie thainya Riu no wihotanire mugunda kana voucher wona wagura mugunda na AMG Realtors aria mokite na kaitaitano kiretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded kumenya ndeto makiria ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Safaricom mena iheo cia mundu wothe kuma credo double internet bundles na minutes uria urafatara gwika ni kuhura *444# ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka araniria na agents a Kameme Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town Muranga twi Selika Building hakuhi na Gitugi House kungethera Kiriaini Stage Wagigi turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road Kiambu turi Biashara Street Muthua House Thika Nisawa House First floor room number 11 Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home Gatodo 3 ni Landmark Building Gorofea Bere room A8 Ruiru Town Stage tui Devkish House ground floor room 3 Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop Nyahururu Town turi Mima Center Sagana turi Family Bank Building basement room 1 Kimede Town turi Thaju House kungethera Nairobi Stage na no tusherire office shitu guku Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768 Kameme kayuka muingi gaka noko kayu gaku legendary Queen Jane kujora ni darega kegure na hendo ndrona tatu yagirwo by the way ha na ni ngwenda ngurie koria koria unjokeri ni gucokeri kana unjokerie ni gucokeri o riu unjokeri kana unjoke ori riu we thukuru ri gukoragwo na arimu gukoragwo na subject cigana nyumu githoma thiko ici ni ithano ndu thoma kenda ndu mugithoma kenda mwari na arimu igana aria maingira lesson per day no gatagate ka subject icio kenda ri wakoraga ri gitigo mwarimu muthomithagia subject igiri ri ange ni mwemwe wakora wa mathi ni wa mathi wa English ni wa English wa githweri ni wa githweri uguo tiga uria ringi ungi double muno aria meka languages ni madaburaga na science makadabo na art makadabo ricia thiaga uguo riu kiuria kiria turoria ri ithu turi ta imenyi na njuhiga ri cia mtari agikorwo arimu matingihota guthomithia subject ciothe ri ciana citumagwo ithome subject ciothe niki that is a very good question no uroria riu niki waraga kuria ria ndathoma niki niguo ndenda uria ukite tondu hindi niki ngiandeithiria hindi niguo ngiateithikire imagine subject mugwanja na arimu ndi tofauti no ni o matingihota no ni menda nyite ciothe niwe na reke ngwire harada na na hakiri ri ugaikara hau ugathoma ciothe na nduranyita ciothe ni ruo thukuru ni mahuthira ati ithano mugwanja ndiko cindo kinya ni meka na calculator na metikagerio ni ithe tungietekerio no ruka ngiumire ku Kwanyu aromene toke umenyete
kujoithia nyeki Kwanyu arũme tũkĩũmenyete kunjoera nĩ narega nĩ kujoithia nyeki Kwanyu arũme tũkĩũmenyete Kwanyu arũme ũmenyekanĩte ũcio etagwo Queen Jane rwĩmbo kũnjoera nĩ ndaraga na nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ mũingĩ na maũndũ merĩ ma na ihenya cheza sita tugwa ni kuhura star 675 hash kuma hau rumirira makinya kahora star 675 hash warumirira makinya na wekira namba ithathatũ cia munyaka ni uraheo push ya M-Pesa pin wekira ukihotanira instantly tondu waigirira bet yaku gatagati ga ciringi 20 na ngiri 1 urahurirwo maita na ngiri 5 jipange na cheza sita Johisha EABL twakwira hwaini thogora urakorwo canĩtwo na ugakorwo wi sawa no uhure o handu hothe baire hakuhi nawe thie rurenda-inĩ bar.co.ke Gatheti nĩ thĩinĩ wa Republic rĩrĩa mũndũ wothe arathoma harĩa hothe arĩ gatheti nĩ People Daily nĩ OPD ũramĩthomera thimũ-inĩ yaku ta SMS ora star 550 star 4 hash gatheti ũkaingĩra thimũ-inĩ ũgathoma mdogo mdogo K24 Plus app ni app ya kurame download kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Eigira thimũ-inĩ nĩ ũrahota kũgĩa na mweke wa gũthikĩrĩria analysis cia nditimũrano cia mĩbira ya magũrũ kũrĩa ligi nene ya Ngeretha. Tũraria ũhoro wa EPL na kũrahũtha mũno tondũ ũraigua post match analysis, pre match analysis na nginya half time analysis cirio ho nĩ tondũ wa matũ maku. Tũraria ũhoro wa K24 Plus app. Thainya na ndagĩka ĩmwe exactly hida rĩega kuga drone ya kinya ĩkuo andũ ikomisori o mũndũ 300 tondũ wa gũtũma ciringi ciaku 99 kwa paybill number ya 507090 account wikire letter K ũraigĩrio thĩinĩ wa mweke wa kwĩhotanĩra mbeca horeru ciringi 300 mbeca fari. Up next ni the king of long distance walking nĩ mũkorĩ na mahenya maingĩ mateng'era gũ thukuru kũrĩ mathiaga woko kuria marathon ta Eliud Kipchoge kwĩ mateng'eraga kĩrĩa tũhenya tũkuhĩ 200 mita na rĩ kũrĩ arĩa makanya mwetagwo woko mathiaga tita ihenya na tita kahora na ndagũcua nĩ gũteng'era gũcua rĩu mũthamaki wa icũacũa rĩ mũthuriti ũyũ ti arĩa mahenya mau akĩrĩ mathako mau ithako rĩu rĩarĩ one of the ithako rĩa igũta nĩ thainya na ndagĩka 2 Igana rimwe
ithatũ igĩrĩ hamwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. County governments will equally make provisions in their budget. Tumenye tutinathurwo nigetha twikenie, turathurirwo nigetha turutire Wanjiku wira. Twahirwo handu ha aini ha guikara VIP. Twi hau ri hari o muhiki ukire. Hau ni arutire kanyamũ kau ga spray ni ga spray. Nĩ ta he mũndũ mũwingĩrire mũndũ ta mũceke ũguo. Aingĩra thĩinĩ ĩrĩa athia thegenyũra. O tũrĩa twerĩtwo ũhoro wa Patimayo niĩ nĩ ngũrĩte maitho mathaa matatũ o ta Patimayo, koguo nĩ nguonete nginya itu rĩgĩũka. Niĩ nĩ kũhurũka ngũhurũkaga. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Borithi kũng'ethanĩra na arũrũngani njabci cia IEBC na kaunti ya Mombasa kũrugũria mũtaratara mwerũ makĩria wĩgiĩ ũngania wa igoti. Cikehanda wega thaa 4 cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo George Waweru. Maobithaa a borithi ũmũthĩ nĩ mahũthĩrire tear gas magĩthana gũkũ Nairobi. Arũrũngani acio makumenagĩrĩria mũno makĩria gũtigithio wĩra kwa Ruth Kurundu ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo. Thutha ũcio atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance arĩa moima thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Ruaraka TJ Kajwang nĩ maugire atĩ matigwĩtĩkĩra Kurundu akorwo agĩtigithio wĩra, makiuga atĩ gĩtũmi kĩnene makĩria gĩake gũtigithio wĩra nĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa mawĩgiĩ ngungo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. The conduct of the two individuals, Majan and Chebukati, supported by a minority of the commission members, portray an institution that has surrendered its independence and disregarded the rule of law. We are saddened that despite clear provisions of how to handle disciplinary matters, the manner in which Madam Ruth Kilundu has been treated by Chebukati and Majan is not only a breach of set guidelines, but is part of a well-orchestrated scheme to intimidate public officers who stand for the rule of law, but also question upholding free and fair elections. Thikũ nini tu thutha wa gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir kwĩhĩtithio kũratuĩka atĩ kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na ũngania wa magoti thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ gĩthiĩte igũrũ mũno makĩria na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Thirikari ya kaunti ya Mombasa rungu rwa gavana Abdul Swamad Nasir nĩ rũthundũrĩte rũhonge rwerũ rwa ũngania wa magoti ma kaunti ya Mombasa ihana ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũngania wa magoti na kũhukia mĩanya ya kungumia kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na magoti matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Is that we're going to have a Mombasa Revenue Service. The reason for having a Mombasa Revenue Service, it will be whose job will be nothing else except for purposes of coordinating and enhancing revenue collection. It will be registered as a county corporation like KRA. Gavana Abdul Swamad Nasir oho nĩ augĩte kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na ũngania wa magoti thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa kwa ihinda rĩu rĩa kiumia kĩmwe rĩu nĩ ũthiĩte igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Like revenue collection has increased. It was not done by people who are necessarily from outside. It was done by the same people who are within the same county government. So what we have done is we have collected people based on various categories. Oho onjoria thoko-inĩ nene ya Kongowea nĩ megũkorwo na mweke wa kũhũra biashara mathaa 24 o mũthenya kwambĩrĩria tarĩki 3 mweri twerekeire. Na kuanzia Jumatatu nimetoa amri kama ni taa ziwekwe, kama ni maaskari waongezwe, lakini serikali ya kaunti ya Mombasa itakuwa ni katika mstari wa mbele kuhakikisha tuna uchumi wa masaa 24. Tutakuwa katika mstari wa mbele kuonesha baada ya soko hiyo ndio tuanze na hizi soko nyingine zote. Ngĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Thengio Ndegwa. Tukiuma hau aikari amwe na wa mwenje wodi-inĩ ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maracakaya nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria kwa ũici wa mbembe mĩgũnda-inĩ yao. Ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ ũratabanio nĩ batoni ya ici kuma Baringo arĩa makoretwo methaĩte na mĩcinga. Francis Wawĩra
mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo. Aikari mwena ũyũ maroiga mũtugo ũyũ wa kũiya mbembe mĩgũnda-inĩ nĩ wĩhĩrĩirie makĩria kuona matingĩhota kũng'ethanĩra nao nĩ ũndũ marakorwo methaĩte na mĩcinga. Kapokota tukiwaona tunapotea, wanakuja hata saa hii ukienda utawapata, watakuwa hapo. Wakikuja wanakuja wanatusumbua, sisi tunatoroka, tunarudi baadaye tunakuta ndugu imekura. Wanabeba mahindi sana na gunia, wanatubebea. Hata jana walibeba mahindi mingi sana, walikata mahindi, wanakata na panga, ingine wanakutoa wanabeba. Hawa jamaa waliingia kwangu, hawa wakisema wahalifu wakora waliingia kwangu wakabomoa nyumba. Sasa wanakuja kuangalia, wakipata yule jamaa kwa nyumbani wanaanza kumwambia wanataka mahindi. Aikari makiuga rĩu mang'etheirwo nĩ ng'aragu nene. Na wanatusumbua sana kwa sababu tunasikia uoga huko, tukiwa huko tunashuga nugu na wanatukuta huko barabarani, tukiwaona tunatoroka. Huku kumekuwa shida sasa, hata kama mimi nilikuwa naenda kwa shamba kuangalia mahindi, ni shida kufika sasa huko, sababu huko sasa ndio wezi wako, sio mahindi wanaiba. Ng'ombe ndio hizi wanaiba mchana. Sasa tutasaidika namna gani? Serikali wajue, watulinde, walinde mali yetu na watulinde. Sijui sisi tutatokea wapi. Marenda thirikari mateithie kũingata ici aya kaimana nĩguo matige kũmanyamaria kuona nĩ mamagiĩte kwa ihinda iraihu. Aliingia kwangu akabomoa nyumba, hata zile pambu za kunyunyizia maji za piga dawa shamba, hizo zote walibeba, wakambebea nguo. Haya, then kuna ingine ilikuwa ya mbele, walinipata kwa shamba, wakabeba panga, wakanibebea simu. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Mwejegethega kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tukiuma hau, atumia nĩ morĩtio gwethaga ũtaaro kuma kũrĩ mandagĩtarĩ mbere ya kũhũthĩra ndawa cia kũbanga ũciari ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni agũtambũrũkia kuma kaunti ya Nyandarua. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa gũthoma, gwĩcũrania na kũmenya njĩra ngũrani cia gũbanga ũciari, kũrĩa maita maingĩ atumia nĩo makoragwo magĩbanga ũciari. Mũtaaramu wa maũndũ maya Esther Waithera kuma Olokarau augĩte bata rĩrĩa mũtumia arabanga ũciari agakoragwo akĩmenya mũtaratara nĩ ũrĩkũ ũngĩagĩra ũgima wake wa mwĩrĩ. Kwĩna mĩthemba mĩingĩ ya gũbanga ũciari, kwĩna mĩthemba ya kũnyua ndawa, kwĩna mĩthemba ya gũthecwo, kwĩna mĩthemba ya gwĩkĩrwo, na kwĩna mĩthemba ya mĩbira. Hau harĩ mĩbira kwĩna ya arũme na kwĩna ya atumia. Kwĩna icio twĩtaga cia P2, nacio inyuagwo rita rĩmwe kana maita merĩ mwaka kũgirĩrĩria mũtumia kũgĩa ihu. Waithera augĩte kwĩ njĩra ngũrani kuma kũnyua ndawa kana gũthecwo cindano na njĩra mwanya mwanya na iteithagĩrĩria mũtumia harĩ gũbanga ũciari. Ciothe ciĩna maũndũ twĩtaga side effects, nacio nĩ ta kũigua gũturwo nĩ nda, gũturwo nĩ mũtwe, kuona kahinda na ningĩ kwaga kuona na tugaga mũndũ angĩkorwo na mathĩna ta mau agathiĩ thibitarĩ akonwo nĩ ndagĩtarĩ. No na kũrĩ ũguo mbere ya mũtumia ahũthĩrĩte njĩra o yothe, he bata akorwo agĩcerera ndagĩtarĩ nĩguo akorwo akĩmenyithio nĩ njĩra ĩrĩkũ njega na ĩngĩagĩrĩra mwĩrĩ wake, ndagakorwo akĩhũthĩra njĩra ingĩ na ikorwo ikĩmũrehera mogwati. Method icio ciothe mwatarĩrio nĩ wega hĩndĩ ciothe before mũndũ atũmĩrĩte agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha agathimwo na agatarĩrio to avoid kũgũraga ndawa chemist. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Thengio Jimmy na riboti yaku. Tũkĩrĩkia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrerĩkana ũbangi wa ũciari gatagatĩ-inĩ ka andũ arũme ũrĩ thĩ mũno makĩria. Ndegwa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ kũu. Orĩrĩ mũingĩ ũkũngũĩire mũthĩ wa ũbangi wa ũciari thĩ yothe ũmũthĩ, rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩ rũtabanĩtie ũkũngũĩri ũyũ taũni-inĩ ya Mombatha, kũrĩa ũndũire, mĩtugo o hamwe na wĩtĩkio wa kĩndini nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũhotomia harĩ ũhĩmbĩria wa ũhũthĩri wa mĩbango ya ũciari gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Ikija kwa mama, mambo ya challenge tunapata ambayo zinahusiana sana na itikadi za mila na pengine hata kidini. Na kuona nĩ gũkoretwo na ũhũthĩri wa ndawa cia ũbangi wa ũciari gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, makĩria gatagatĩ-inĩ ka airĩtu a mĩaka 15 nginyagia 25. Maabitha a ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ aya mahoyage motaro ma ũgima wa mũingĩ ithenya-inĩ rĩa ũhũthĩri wa ndawa ici na iria kaingĩ na kaingĩ cionekaga matuka-inĩ.
hospitali. Tunawaelimisha na kuwaambia pia wakija hospitali kuna rekodi zao, na ni muhimu wao wanakuja pale ndio waweze kufanyiwa mapimo tofauti, na mpaka zile records tuko nazo, na pia katika kuandikishaji, na hata mtu akipatikana na jambo lolote ni rahisi sana kurudi kwa kituo cha afya ama kwenda kwa badali ya kwenda kule kwa private chemist maybe kuchukua. Oho athuri ni matarĩtwo meyumĩrie harĩ kũhĩmbĩria njĩra cia ũbangi wa ũciari makĩria njĩra ya kũrengwo mĩkiha. Shughuli za kupangisha uzazi kwa wanaume ambazo mara nyingi ni zile vasectomy. Sasa tumefundisha watu na pia tuko na data ya kuonyesha watu huenda wakafanyiwa vasectomy, lakini namba ni kidogo sana. Ngiribotera Kameme kayo ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Mũthia mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ ũtukũ mwega, njĩtagwo George Waweru. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 Arsenalia eno ne season yakwa. Season irĩkũ mũtinda mũkiuga next season ya mwaka. Milioni 200 mse next season nĩ eno rĩu, eno ne season yakwa. Milioni 200 ciuma kũ rĩu, kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus. Grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot kure kwa betika.com. Milioni 200 na kuratha maumĩrĩra no shilingi 49 bob. Gotiri horo wa next season. Season ĩno nĩ yakwa mani. Season mpya, jackpot mpya. Betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya shilingi milioni 200. Na to ũguo tu, kubet no shilingi 49 tu. Kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa.
kunchen report kama na hao ne kujara ne da ne kane dalega pana kagu na nego ko horo bedo na gathemba ne go one horo de na gwa na otugithi na mbere we will come back to this after this and then tukuka horo ine uyu thutha wa horo uyu uriku thutha horo wenda kunjira ri na haru tugukira na horo ucio urenda kunjira to we nwe wi no horo you are sick ndauga atiriri no horo ucio wagu kuhikira guka ne darega de no horo gukuhe horo wigie kuhikanio kwa mundu mukuru na mwithi in fact tugiuka ne gwenda ukorwo uhotete kunjira atiriri we mwina muthikiriria before horo ucio ndauga ri ndakuhe a teaser yo horo ria turiaria no horo ria wi hotha ici ni ungi riu teaser ni atiriri mwiretu ri tene tuwe nona kwari na sugar daddy na sugar mommy mari okuo gucoka kama sponyo na musponyo ni musponyo ri na musponyo ni mbaba na musponyo ri ni na rugataru katauga ndagetwo mbaba no ti atebe ti mbaba no hana ruga ndagetwo no ni we ni mbaba haba there is no question about that ni ndikire kijana wewe mbaba ni rorete hagwetwo mbaba ti dorete I am a full time mbaba ni wetagwo ndigetagwo niwekaga uria wa baba meka ni hodroga ru miaka ya mubaba iho o baba ni guraga ni urarema ni uchumi no twende utuika me baba thina ne riu shekeri ni ho problem iri tondu gituika mbaba utari kindu tondu mubaba na ngere no nginya ukorwo ni uragwa mondo kaingi in fact ukorwo you are a walking ATM ti kaingi we mubaba urutaga mbia hingo ciothe ungikona wina muhiki na hindi ciothe mwakinya handu ni kugura uragura we mubaba waigua wambia gwitwo baby daddy nedo riu baby daddy ri riu uwe gutaririo no manja ifata ni huthire gikuyu ni ngunyita baby daddy ri riu ni mundu mageta mwana na muiretu no mutire hamwe ni deadbeat ni urarugamirira deadbeat no tarugamagirira onaki ona arugamirira uyu okoro deadbeat ri deadbeat muhetukiri ndauga ni dead ucio ni undu ekaga riu omubaba nake niki ekaga mubaba ri kana riu baby daddy ri ni arugamagirira maundu ma mwana no kone ari gwake kungi riu no riu ena muiretu nja riu ni ritwa ria riu njui ya nja ri yewe mwitaga baby daddy ucugire to gutheremio cangiri ukaheo karitwo atiri undu ungi ni kugemio ragemio na njira no language ni ukona katari ari undu mwega muno mundu areka no igua ana kuri baby mama to ni opposite yo baby daddy kana riu baby mama ri riu ti ucio ucio wena mwana waku na hau na mwana yagikorwo ena mwana nena bia gukira baby daddy etagwo Bobby Mapesa baby mama Mapesa ndigire tu muno eno thi hau ati makana kana wina kindu ka nduri fata ni uria wiki uria mukuru uria ufata ni mwikite kiko kiratuma mwitane daddy hena baby ta ni ukoraga kanda ni baby daddy no ndiriona ki ndo akiuga ninge baby daddy ni ora provide ni ara provide emotional support ndaregete ni deadbeat ni mundu nginya brokaga mundu na thimu ndendo horo ndio ndu arateithia ona emotionally no wage kuhe mundu bio muteithia emotionally taru emotionally for example kumumireria hindi ria yeni ogakwira atiriri radio dietia rent oga kuri we okamwira uindo kamake ona enda birio uguo antarugirora nyina Kamau uria makite nyumba ya ngorofa no uguo nginya mekaga na muthuri wake mahingagirwo matiari onake ona amuteithia emotionally mundu ucio nake inukana na menya nduri kindu wagituka motivational speaker no amuteithia no deadbeat da ndu ateithagia absent ne dead it's a dead end it's a dead beat fine yes let it be dead ina wayagimeta go zidadi ri ru zidadi ucio mundu ina bia my friend ogiteka Rezi daddy kinyara mwita we uriri wa 6x6 thimu-ini marere maria metagwo waterbed uriri maturisia thaka atarui na ni thimu ramuhurira video call ukamwita zidedi ndiraigucia gia zidadi
njigua nginya nĩ marĩ na hinya wa mwĩrĩ bado Zidati ona nĩ makona na kĩrĩa na maskwimbi na nĩ marĩ biceps nĩ rĩrĩ wataru wenda yaku nĩ imwe we wĩna gĩkiu wĩna yani rĩu acio nda yao nĩ igayanĩte maita matandatũ ciĩtagwo cubes six pack nĩcio cube ni o mũndũ agathondekaga kĩnja nda nĩ kuoya mahiga na kũrĩa tizi na kũrĩa wega acio matinyuaga Monster atĩ nĩgetha magĩete energy nĩtaguo nĩ nyuaga Monster na tũnyamũ tũngĩ twa energy drink twendagio na gũkũ atĩ nĩgetha ũgĩe nĩ gakwandehagĩrwo specifically kuma Isiri rĩu matitũmagĩra icio marĩaga irio cia kienyeji nĩo metagwo mĩthindadi zididi acio nĩ mwaki wa nyeki my brother ti ta mũribe acio rĩ acio matiũraga rĩ mũribe nĩ ũmuonire akĩũrĩra ngui aro nĩ atumia atige kũra mũribe don't run no that beat nĩ mũribe mũribe arorĩra kagui kana nĩ ũkũra ndũrĩ wathacemania na kagui ka aggressive we no mũribe akĩruge gĩa kuonete to ngui ngui nĩ harĩa onire mũribe akĩũra rĩu nohota kũdefine andũ acio aku njaikwĩra Zidadi no rĩu tondũ ugire atĩrĩrĩ baby daddy ena opposite ya baby mama acio nĩ amwe mũbaba rĩ opposite yake nĩ mũbaba nĩ mĩaka ya kata gũthiĩ na igũrũ mubaba no ũngĩanjwo nĩ mũkakũrakũrũ ũcio abatiĩ gwĩkwo kenjwe Zidadi aca kenjwo nangĩũka ha Zidadi Zidadi nĩ ta Mũnigeria ũrĩkũ Mũkamerun DJ Chris Tyrus gwĩciria hau ha category ya maũndũ macio. Now that aside, that's a story that we'll have later. Of another day. Today. Today. Ask me anything. Have that discussion. Yes. Tondu hena ga case keho. Tondu ino riu case ile gukorwo iho ri. Na ndio ngwenda na muthikiria mugicangire ri. Ni uhoro wa gukorwo ati tuo ithuĩ kwari na sugar mami acio angĩ marĩ rĩko arĩa maigaga nyanake kwari ndogo nĩ mũtumia wĩna mbia ũraiga mwanake mwĩthĩ nĩ metagwo sugar mami gĩtiguo nayo nĩ tuo ĩ komoni rĩu tũtiũĩ ĩno ĩngĩ yarĩrĩ nĩ mwanake mwĩthĩ ndarĩ mbia no na mũhiki ũrĩa menake rĩ nĩ mũkũrũ kũmũkĩra na ndarĩ mbia ũguo ona nĩ njũĩ mũndũ kandi kamũgweta rĩera-inĩ ndiga nĩ njũĩ mũndũ mũtumia ũrĩa arahikirie rĩ matitiarika mũtumia nĩ mũkũrũ biũ na mũtumia ũcio ndarĩ kĩndũ ũyũ akiuga atĩrĩrĩ aramwendeire mbia erĩ matirĩ. Now how do they end up? How? It is love marakĩendanire rĩu thĩna nokĩra kwao mũciĩ mamu wa kanda nĩ ararehe thĩna mũno tondũ mũtumia ũyũ arahikirio nĩ kanda yake rĩ mathoma nake nĩ classmate wa nyina arĩ thutha na irathi igĩrĩ no akĩra yake thome ingĩ jana nĩarahikirie schoolmate wa nyina wa nyina no kanda ndĩrera mamu wa atĩrĩrĩ atige kũingĩrĩra tondũ wendo nĩ wendo kwasa rĩrĩ mamu wa atĩrĩrĩ mami ndakwĩra ũtigane nani wendo wakwa ti movie ya Nigeria na movie ya Nigeria nĩ wonaga aciari makĩingĩrĩra amwe this is not a central cinema this is my love and don't touch her. This is where I find comfort. Yes. I am feeling complete. Na niĩ ndĩracaidi na kanda ĩyo to niĩ nguga atĩrĩrĩ wendo nĩ wendo kũu nĩ kwaga gatongoria nĩkĩ kĩega nĩkĩ who does that? What's wrong with that? Ũrendaga ende that is not even the topic for now. No ona ũtarathi na topic ĩyo ũrenda kuga we ũrendaga ende ona ndiri haru ndiramwetheire mumwendi arabu urarega ende ucio arenda niki agĩkorwo aya nini nĩ maramũthia mũrũguo kana nĩ mwarĩguo rĩ tũmĩarie tu ũrĩa arithia hana no ũtwarie hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ na problem my son akĩhikia mũndũ mũkũrũ abata nĩ mendanĩte tigo lazimishwo. Seriously? Yes, I don't have a problem. Why should I have a problem? Atarakĩrigĩrĩrio hajafosiwa. It is his wish. It is his will. And then he is over 18. What are you trying to tell me, my brother? Hello, kahora. No waratũma nyambatie cukari tondũ wa rĩrĩ ndiuma na uru ũngĩkorwo ũracuka maĩ we wĩikarĩire mũtũngi rĩu thĩna wĩ mũtũngi kana wĩ maĩ ũkore niĩ nĩ ũhike ona niĩ ndĩ handũ ta hau
What's wrong? Taigua by the way muno. No, ndiuma na uru but twarie mamuthikiriria. Okay, kihorera njari na muthikiriria 1 minute. Neguo moria kioria muthikiriria. Anyabatia sukari. Lule uyu ni arakara na ni ndiuma na uru. Ndoigatire tuwe mashuga mami hindi ria mahikagia jana njithi boys, younger boys. Nginya metagwo Ben 10 na Ben whatever. No thaici haha ri uyu ni arakara tondu ndauga atirire mutimia ndani na bia. Yes ni mukuru no ndani na bia. Mwanake ni mwithi na ndani na bia no ni mahikania. Mundu arahikira schoolmate ya nyina. Okay, mwanake arahikia schoolmate ya nyina. Ni ndirigwo ta kaihena thina. I cannot ndrona mathina tondu riu ri iyo ni culture ngiru ni gitwambiriria njuru makiria. No, but the beauty is in the eye of the beholder. No, where irio wendete kuria nitio ni nyendete kuria. Ogwo ndungiambia kwaria urugo kwa tondu we ni uri apiro na ni ndiriaga. Tonginya thwe turi pirao. Itakiuma na urugo, I was just asking. No, the way you are phrasing that question, I'm daigua ngiambatia sukari. No, weri kai hari undu oi tutoi. Wada we urathithana to guthinia niki. Nie ndo atanju horo wa wendo gukira. Hau tiaga thingikararia. Weri hindi ria we urahitia muiritu munini gukira ri. Na ria mundu rume ahutia mutumia mukuru kumagawa the difference. Akire uria mukuru etha mundu munini to ria we ugwetha muiritu munini. Ndiragiciria horo wa riri wa ukuoku wa meciria. Mau. Ni kwenda guku ameciria mariri mwanake uyu niguo ni munini ni hikie mutimia mukuru kumukira no ngimenya fiu ona muiritu muri arikana na monake ri ni hiuhaga kukuokirwo ni maundu mbere yaku riu gicoke agikorwo kuokire gukira miaka yake ri acoke ni mukuru gukira gitu kiuga kuraihu muno kimeciria ina ni mwatonga au fata ni and justifies the means. Ta imagine mundu urahota kuona kuraihu gukira niki gikirita kiu uguo anakenire ni igota gwiciria riu aria meko ni wendo we ndirakuona ri you want to live on a comfort zone ya gukorwo ati hakiri ciaku cikuitwo ni mundu ungi ndaguire ni haria riu riri mutugo mundu rume afati gukorwo ni ureciria ni ura set pace ya gwake niki wonaga ringi mundu ni prefer guhikia muiritu mwethethe kumukira nigetha muiritu to nake ni kuhiuka kuokirwo na ihenya ri makinyanire kihakiri riu ngorie ri muge wa aya ethi ri mundu ahikia muiritu munini matihitanagia no mekuhitania tondu iyo ni interpersonal relationship. Haya mundu ahikia muiritu munini ndangikuirwo hakiri uguirwo ati ariu uguo arenda kuga ati to ni ndahikia muitumia mukuru ne kugwira hakiri ucio ni mundu she will care for me like a mother, like a child. Uguo ndukurite ya kuigana ureterirwo rero ni mutumia uyu kuhikia no ata no ndauga ukithia hau hangi Giti urero Kwanyu wega wakinyie meko kihikanie akondo akimenya hakiri tinginyu kuhikania theni we mari no ndirauga uguo no hana to gojo gutuhingica guku riu ati wetu atawe muge kungira we nduranyita nie ndiratetera mundu ahikie mundu uria kwenda kuhikia hiti uguo mutugo ndihe maundu ma mitugo iriku yao mugikuyu ri ndana mitugo teo iyo tipo atakire mugikura hikania no akirika ndeno na toginye ko igikuyu twari horo wa wendo twari horo wa andu nyumba twari horo wa wendo asa twari horo wa andu nyumba twari horo wa wendo. Okay, turemeciria mamwe, you know, I think yes, the thing is we already foresee dear doma no ndiago foresee ni kuria ndoria twathire tugikinya ate aho oguo ora tukinyete hau turi kai hari formula kai tangiona mundu gikuo kai ukinyete hau ate no I mean haru mone ahikia mundu enda kuhikia sawa kihikanie muthikiriria we ukuona ate tundu ndanga no ndanga ukandare Boto je betika no aje guthogothania haki ciakwa ri oh yes betika no iratha ananetha ujiguagira baby ne unyenda ananetha ujiguagira sweetie ananetha ujiguagira Ciana neo endikiraga ndararangiru
njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra yũraigua maĩtea yũkũnjĩra Karis papa Kuhĩrĩria tũrere ciana na rĩcigana ihote kwĩhangia no angĩkorwo we nĩ thaũ njiguagĩra kaba ũndige no tige ciana nĩ ngũcirera njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra himself kuroga wawa jiko rwĩmbo rwega mũno njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ live kuma gũkũ DSM Place Kijaba Street gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi niĩ njĩtagwo Kamau Serikal na niĩ ngetwo CHEF Gathemba aka Wanyathiondo mũndũ wĩ ngoro njega ngoro yendete andũ Ato tutikamisha mukia tumiria ka tumenywe thubure. Gwirodo umwe Kamlesh. Gwirodo umwe. Yes brother. Anejo ndũngĩtĩkia. Please gwirodo umwe. Niĩ ma ndĩ ngoro njega. Cheza loto sio ndoto tigakudag. Gũgĩthaka loto ratũma ciringi 50 gwĩ 77700 account wĩkĩre kiugo Kameme loto ĩrakũhe mweke wa kwĩhotana tũrĩ mũndũ gwĩtwo Emily Cheluli kuma Bomete hotanĩire ciringi 500 iria kũhũthĩra gũtheremia biacara yake na arĩhe tũmathirĩ tũrĩa tũratangaga wĩra wake nĩgetha acoke igue sawa basi kĩtũme 50 bob nawe gwĩ 77700 account kiugo Kameme. Ati Betika umesema tunafanya nini tushinde na Betika? Gũthaka Betika nĩ raithi mũno. Betika wa mbere nyambe ngũmenyithia atĩ nĩ mokĩte na mega jackpot ya milioni 200 200 million wona wa rathamumĩrĩra ma mũbira. Jackpot no ya timu 17 wagĩa na 17 correct predictions no wĩhotanĩre milioni 200 na kuona kwa Betika kubet kana kuigĩrĩra game ici 17 no ciringi 49 peke yake. Ingira thĩinĩ wa betika.com aikona rita rĩa kuria mbere register na gĩkorwo nĩ ũkĩigĩrĩte rĩngĩ no kuigĩra okuga login
na hau orathe maumirira wihotanire mbeca kura kwa betika.com kamili. Oyes, na gatheti ya marathoma Republic ya Kenya magathoma na makarĩkia nĩ gatheti ya People Daily nĩyo PD umethomagĩra thimũ-inĩ yaku ta SMS hora *550*4# *550*4# gatheti goka thimũ-inĩ ugathoma ta SMS no mũndũ athoma ka SMS ka wendo pika hora no horeire. That's what you'll be doing at turari horo wa gatheti ya People Daily PD. Tiage kanitha twĩtigĩrĩre tũneane 300 na tũrabatara andũ 5 na kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marehotanĩra aya 5 na gũtema itemi thĩinĩ wa paybill ya 50 70 90 wona wetio account nĩ mwĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99 tũkĩneana kĩhanda thaa 5 kamili tũkorwo tũkĩneana 300 kũrĩ andũ 5 Kameme Kamlesh thaa 5 yatigia ndagĩka 6 Wani, ndume na ihenya tuthigi. Kariki. AMG Realtors ni macokete na Bamba Shamba Reloaded. Direnda tuthii tugure kaburoti. Tuigire mweke wa kwihotanira mugunda. Nginyagia eka 10. Ini, wihotanire mugunda kana vocha, wagura mugunda Juja, Kangundo Road, Nanyuki, Naivasha, Naikuru, Kikuyu ona kana Malindi. Area ne yathogora wa gatagati ka 150 nginya 4.7 million. O hari ciringi 50 uregwatira tigiti umwe thĩinĩ wa andika kiugo Bamba Shamba utume kuri 40299. Bamba Shamba Reloaded na AMG Realtors irirugurwa Betting Control and Licensing Board. BCLB number ni 002778. Mawatho na mitaratara kuhũthĩka. AMG Realtors, your land, your future. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kumenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Arsenalie mani ino niyo season yakwa season yere koreu na mutida hamoke ino season o mwaka milioni 200 meni season ino ndirakwira ino ni season yakwa 200 million milioni 200 irokira ko haha kandi ndo muragorire Jesu tathikiriria grand jackpot riu ni mega jackpot thĩinĩ wa betika.com urehotanira milioni 200 na kuigirira ciringi 49 peke yake. Gutire horo wa net season bro, ino ni season yakwa. Season mpya, jackpot mpya. Betika riu ni marakurehera jackpot jeru ya milioni 200. Guthaka jackpot ino no ciringi 49 tu na kwihotanira ni kuma maumirira ma timu 11. Guthaka no gutuke kamenyeri, thaka na mubango. Ndomereri ino na hituki ne bisi. Niĩ gwa Kenya nĩ tunukiwa nyendete credo double. Ndina double nĩ hotaga kwĩbanga na ngari ihinda inene. Nĩ hotaga kwaria na mukuru wakwa itegũtũmĩra airtime nyingĩ. Tunukiwa na Safaricom. Hora *444#. Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kent Mayor Club kana hehi weke janana urenda kundu kwega ongeria rwimbo wekinyie Kent Mayor Club kana hehi urenda kundu ngikira igongona oriothe kana party kundu ni Kent Mayor Club kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kent Mayor Club. Kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kent Mayor Club ni oho-inĩ tũkĩhomoka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kamlesh. Petals Institute of Business Studies nĩ college ĩkĩro kĩa igũrũ ĩtongoretie Kenya handũ ya Roma nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra practical courses nĩcio cosmetology, mechanical engineering, automotive option, plant operator, PIBS. Ĩno nĩ college ĩrĩa ĩratigĩrĩra mũrutwo nĩegwatĩra technical expertise tũcerere campus-inĩ citũ Kiambu Petals Plaza, Lemuru wa Marema Building hakuhĩ na
Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoli Plaza, Thika Kihanya Building, Kurigania na Equity. Kumenya maigi, ikarabeta boine ya Kameme kayoka mwigi. Cheza loto sasa sio ndoto no gucokerithia na guteterithia wega ati wina ciringi 50 we gatagate gaku na nuthu milioni gatagate gaku na milioni 1 na nuthu tondu ungithaka na ciringi 50 uhuriro maita na ngiri 3 turari uhoro wa 1.5 million na ni guthaka na ciringi 50 tumegwe pay bill ya 77700 account kiugo Kameme loto igagutua muhotane Betika manenos betika.com ndakwira guku kwa Betika no wihotanire nginyagia milioni 200 wona wathaka kana wona waratha maumirira ma timu cia mubira na ci jackpot ino ya mega jackpot na milioni 200 ni timu 17 na ciothe cingikorwo ci correct hau ni hore hotanira milioni 200 wega wa kubetikura kwa Betika ni ati urabeti na besha nini muno nicio ciringi 49 thie hari ha betika.com wiyandikithie kondu yandikithie kono yandikithie no ko login wambie kuratha maumirira ma mubira na macio mangi magoka mdogo sangapi serikali thaici ni tha ithano irugamite kumaanisha ni hida ria kuringa draw twethe ahotani a tha ithano tondu wa mundu wothe utuma gatagati ga ciringi 99 mundu utumita ciringi gatagati ga ciringi 99 na 99 kuma tha 4 na nuthu nginya tha ithano you just sick ukihotana na ngiri 300 here's a drum basi tugukorwo tukimamenya ndagika itithiite muno tuko tukeranaria nao negetha matuire get to know who are their names wanafanyaka nini na wameifanya aje ndio wakaiwahi kuiwahi ni kuika matako uyo etagwo riri etagwo Michael Maina Mreithi Michael Maina Mreithi yes Mikael Maina Mreithi Michael Maina Mreithi jambo no kuhorera guko ni gwa Kameme kau ka muingi twakuhurira to ni gutumite ciringi 99 wega no gwendaga indo tianga ina thina titianga ukoragwo ku mundu witu kawangware bunjagia muhoteni okay gono riu ngiri 300 handu nyumba itu tianga ndibeagiria aya riu ni kuonjorithia kana guguthia te wina mbeca ici ni kuonjorithia tondu ndina handu tukoragwo hau uguo na andu a muhoteni tukoragwo na kanyamu uguo ni twendaga gwaka nini bas riu we mbeca cihuthire wega tonga umire tucemanie wi mutongu congratulations ndakena muno na Kameme ture asante sana jaba itu Michael Maina ngiri 300 wewe tereire ki ndo hiuke hare ha M-Pesa paybill wekire paybill number 507090 ona wetio account mwikire demo ke amount wekire ciringi 99 na gethe kihanda tha ithano na nuthu tukihurira andu acio ngi no gukorwo niwe tukuhurira Sam Kanothia na rwimbo nyina wa mami na ni part 2 ya rwimbo ru ni tha ithano na ndeka igiri tugicokereria riu ni ngwenda kuigua mawoni maku iguru rigi horo cio wa nyathiondo a ututumura ha naguo ati ni sawa wina miaka 20 uhikio tondu ndigo ciari kuhikania ni mwana kwina miaka 25 ahikanie na mutimia wa miaka 35 na ujire kiu ni kihiko nomo it is not atawara ndeke menini maheni heni ya ndauga taru mutenda na mundu na miaka 20 atakire uru we mundu rume wina miaka 20 uria mwinake ena miaka 50 heni kana na miaka 40 I don't see any problem double your life fatane wendo akegwire ni mulisha mukagia wendo riko mukawigira hau mukaukaranga no fatane wendo akegwire wendo ni uri ukiririria ni uri wohaneri ni uri wiguanira tha wendo no gukoro na hakiri muno muciucio
No, you see, fatana muiguanire no mutwe no kiongo kia muci ucio. Na in this case no kiongo. Akire muthuri ona ko ni munini. Na gashia ni raithi. Mutumia mwathi nake nyumba. Now look at it this way. Na riu na dikwaria nawe unless we mutimia. Ndenda kwaria na atimia. You there, we how, we mwari wa ithe bitu we na miaka 54 na ni jana ya miaka 25 kana ya miaka 30. Ona gwani ya 30 na miaka 54. Mwanake uyu ri riu niwe kuha mwanake uyu mutimia kana mwanake uyu ni wa gukuha. What do you mean, Joey? That's a question. Tada o sogaria tunatumia ri angi. Tugwata irio turathoma message ku. Okay, if that's the case, it's okay. I rested. No, tuira kuna turatuma message tucoke kiuria kiu. Mundurume niwe uhaga, niwe uthia kuha. Akiri uyu kuha. Ona hana uyu rauha, ati handu kindu kiracenjia. Okay, yana maguru maku fifi na miaka 30. Yes. Ugakora mama miaka 54. Yes. Ukamura ni wamenya mundu na miaka 54 ni kumaanisha ni rika ria maitugu. Yeni. Na kwa niwe comfortable. Sawa nda njuge atia. Anda njuge. Ndio kukuikata njuge. Kukuikata waikare jawa studio. There's no way to have that discussion on that lane. Honestly no. No, you have agreed. No, you have conceded defeat. On what? On this topic. Okay, ni level ini riko o Cristiano ndwitikiretie maundu ta macio. Unduire ndwitikiretie. I mean mitugo. Nyonia haria o Kristo ugite ndungeikia mundu mukuru. Ni ndi uhoro wa haria ugite. No ndauga atiri taru ndikuona uria mutungatiri angirugama anyitithanie uhiki wa mutumia wa miaka 54 na mwanake wa miaka 30. Agikigiria rike kone mendanite. Tondu na kanitha cikire na mutugo wa mikire ya maundu. Matingi kugiria bata ni wendo. Witu ona utangihota maundu ta macio makire ginya na magigi. No, but that is love. Do you love? Why don't you kuga atia honestly? If you multiply love with love and divide by love kata I mean no love when what aranyita. No wa mbere Kenya be guteithia ha. Atangeri undu ungi gutindo kigweto horo wa love to dirame na. Ndugu Kamlesh ke guteithia. Ngai ni wendo. Na henda twagia ndugu na Ngai ni tukona wendo. Na hiyo turahota kwenda anyone regardless of age. Are we together up to there? We know. That's why I'm able to love anyone regardless of age. Tau wakwa. Ndako dedicate rwimbo ruru. Wakwa ore ciana igana miaka. Mutiganite na igana. Mona akimwigira social media. Mutiganite na igana. Oh. Wewe no cio waku. Akeba okay ihoru. Muthikiria wanu waku ni uriku? Ndaga guka wira. 2001 phone your number SMS. No, I'm not having this discussion with you again. Ogada ukalehe mutaalamu rozi. Leke jari na muthikiri. Agutare. Ikari mwadani ukagwa kwa Ikari reke kwa mukire Ikari keke wanire ndani California monyeti wakwa Oraga madhani tamuza jina amani Walina toima kwa vilao amelio nede Tatadhani male na kora nyina wa mami Walina toima kwa vilao amelio nede Tatadhani male na kora Wendo Yoro Awanereire Oria kuma goko kia dudu Ondie kia mbogo Kemaito wa idimu mojiari Nange kunera Kareti kare ngoro yakwa Nange gothomera Gatiba ya ngoro yakwa Koro ni doi Keriganero tangere Neike igete Kuria na kunywa kuoere Koro ni doi Keriganero tangere Neike igete Kuria na kunywa kuoere Enjoy wega
ayagane gwathiaga kene no tiakarire onawe twacira witwire Iko nyumbani na ni kamili sana ushitaguwa Sam Kenothi Athlete Rwebone nyina wa mami party 2 ya Rweboru liko ya Rweboru na nitha ithano na dakika 18 jitaguwa Kamau Kamlesh aniyegetwo CHEF Gathemba aka Wanyathiondo iyo Wanyathiondo Gatayo Gundi arauga atiriri there is no problem as Wanyathiondo says. Yes, but the moment wa tumira kiugo but ri ni wani no horo cio ti bata utiro kigane ateuga but umenyaga utiganu wa mathina macio mwagutha miaka riu mutumia akinya miaka ya menopause nawe ni hindi wina hinya wa gwetha ni huthina ukagi ndore kiwaga ugetha ukarehe ugetha ki kone hindi wina hinya wa gwetha ri we ndu ukiumagara uthii uthukume ukio murehere ani ndio hena problem tondu ona mwana uyu ngiri ona ungigarurania hindi ria nake muiritu na hinya wa gwetha nake muthuri akinya menopause uliga mundu mekinyete menopause ndigwa mundu ahara ni akinya menopause it's sick ndigwa ndagitari akiwa menopause ya mene kuhara utale biari no riu ni thina wa riri ikorwo menopause tu ya meciria mundu ucio muharu hindi wa mutiga maundu-ini matari na mahuthiro maingi ma hakiri ri
no eke damage ikirite kawaida uga ndo agatagathanga raitenie sinjokage sinjokage wewe sijui enjoy oko manje tagango enjoy kaine ndengumo tambo kondo ukamuya ni yake hapa odo ulitia utanjua mimi ni nani ndichesage nimi jambo cheso woko fathio the likijana ikara na woko fathie hoini woko fathio the nina ningora wangeti tarogi rohio rumagana urie ona ndokoria maizo maingi uria ndewa arafu igetu ekanyihia magambo gakuria tiriri uri wa jamani na rogi rohio nari wana connection ya mwaki wa 3 phase ate mwaki wa 3 phase kole wingirite no koriwa na kiganda ale wende no hatari murife ate ninge tatiro nginya nei tata leo maga ungithiaga emejogo pe muvua siogo pe muvua wachiraga kamuraja nie auru nere sifaka ndeo ya ngorote dika guciende kura mawanja koya wiguaga ati ai ona gitira ubekora mugunda tha 8 cio tuku agerema aroka gatene Thanyanya ni ukuona kiri urarima ugiciba gitira ai tondu gitira gitira no ringe ene hoya nwe ndwetigira ati ugita mabembe ati kana mbo gitira ecigo korwo ciokire marima cioka gukoma hari urathi kurima ndo ciubuthuki ucio rangiona thari undu njiguaga nginya kiwanja kwa kiu ugucitie nginya unaigua jini tingigukuhiriria ndio ria ithaka tole atumagira asa thina kuko twirite kako jini agitha twirite na kuko nuguo kaga jini we wanja koya no hakirisha kwitire guku we thingi riu ona jini tingikumakia mundu ingitikia ri heka iritu bishta ko yetagwo Tiffany Tiffany tondu ni iritu ame maitho manene ri ni mekoro na macho ya gololi hana ria kenyoni kingi yuka kwenjwo ona kungirimwo mugunda he kenyoni yuka kuria igunyo ikora itho inene Tiffany ria kari hana uguo Kuhĩrĩria ria ndudu ni kawaida ri ndakoragwo muru atacemanitie na wanja kwa ajifanya na wanja kwa niguo ri otheru urionaga akahinguka ri othe ta girofu akie gitumaga ucio ni muiretu riu riu ucio akorwo ni guthi kurima ri riu akorwo ni mugunda akirima ri ngwiciria ndangĩmakio nginya nĩ nyoka ona angĩcemania na ku mugunda ona tikaba cucu gũkĩra kĩ ũcio angĩgũita by the way no agũite mũndũ wanja koya ũtukũ na nakũra ritho ndĩũĩ nĩ swag ya wanja koya wake emuonie we wĩ monster na nĩ akuonete movie ya Walking Dead ole nathi kwĩigĩrĩra wĩigua kũgambĩra na arafu umenye no anyitwo tondu riu uria njigua na andu aria managucia githukia tombo ri njiri njigua ikaraga gatongoria-inĩ mĩaka 7 nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo fat no fat ri njiri nĩ rĩ fat ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra mwĩrĩ nĩkĩo wonaga mũndũ ona watigire tene ũngĩhene riũa nĩ ringũkaga igatatie kanyongo kanini ikaingira thiini wa thakame ringi ikabsorbo ni thakame ringi hana tari hindi wa gucia ala no ukore mundu ni atigire tene biu no ukore akiuga mbu kana haria mushikira kana abia gutheke wika na thigiruke amutheke na hindi nginya ni ahonokire biu na ni endete Jesu na hujite andu ingi biu makahonoka na kio hatai no haria ahianirio oguo fat ire nyiteire mwiri karinguka no nginya thatha ure fat tondu riu no kuruga fat na he fat ungigura kindu giothe nduka ni giko kiandikitwo uria kiiganite ko ni protein igana ingredients ina ti ingredient ni ithondekaga no ici ni indo iria ina cio calories akiricio icio calories saigi ndetiririe irugite no ruinya aroga composition yes good you see now English is a problem yes the composition ire nyamu yo by composition to dirogere ya shukuru
turamaanisha riri indo iria cithondekwo thĩinĩ wa kĩndũ kĩu gĩathondekwo rĩ cigĩgũteithia na rĩrĩ protein cukari nĩ gĩkĩro gĩkĩ protein na fat ya FAT ndũ ũrami pronounce rĩrĩ ta FART aca tiyo nĩ harokĩra thĩna nĩ ngĩkorwo irio-inĩ no rĩngĩria kũrĩa rĩu fat ĩyo rĩ nĩyo ĩnyitagĩrĩra kĩ just sick mwĩrĩ ĩno nĩ research ndĩrekaga wona yanyitĩrĩra mwĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa watiga ndio no wĩikare riũa-inĩ wĩkoraga nĩ yaringũka ĩkaabsorbwo nĩ mwĩrĩ kaingĩra thakame ĩkayeyuka werũ rĩu tuge for instance nĩ Tiffany amĩgucagia nginya 2021 yes kuma hau ahonoke ambe ahike na ambe atige bangi unaona rĩu airĩtu arĩa kwanza manyuaga bangi rĩ ndĩmeyũragia ũrĩa gũkahana thutha-inĩ mũndũ nĩaikara ũguo akĩyũria rĩu ndĩ haha ndĩ Megani Wanjirũ ndĩ haha ndĩ Tiffany Wanjikũ ndĩ haha ndĩ Marion Njoki ndĩ haha ndĩ Susan Jerry ino mũndũ agĩikara atirĩrĩ akĩyũria rĩu kĩhwainĩ nĩ gĩakinya akarora ciana ciake ũguo nĩyũragia nĩcimenyaga mamu wao nĩ kĩrĩa nĩ smoke nauma kũgucia kĩndungu aburu nĩ imagine atĩ ndakahota gũtiga arabu acoke rĩu atige to nĩ ahika arabu aje nginya kũhitha mũthuriwe akamĩgũthaga mũthuri atekũmenya tondũ gũtiga nĩ kũhika kũu ti gũtiga ĩni atiga kũgucia hathara no harĩa rĩu ũrehitha tondũ mũthuri nĩ wamwĩrire nĩ watigire na wanya mũthuri nĩ wa kanitha na thĩna ũkagĩra rĩrĩ rĩu ona tuge nĩ wanyua nĩ wagucia na nĩ wehitha mũthuri no ndũngĩhitha outcome rĩu nĩ gĩacika maumĩrĩra rĩu nĩ wagucia no wĩhithĩte abuga kũhuria abu gĩcike o hĩndĩ ĩno warĩkia na mũthuri nĩ oka na agĩra konjugo na bangi yaku nĩ gũkandĩtie konjugo kĩndũ kĩa mbere wonaga tũraninĩrwo irio nĩ andũ othe Megani tunyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya kana gĩa gĩkuũ ũtegũthumbũka aranĩria na agents a Kameme Kikuyu tũrĩ Joy Center Kikuyu Town Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ Stage Wangigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House Mwemuto Road Kiambu tũrĩ Biashara Street Muthũa House Thika ni Sawa House first floor room number 11 Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home Gatundu 3 ni Landmark Building Gorofea Bere room A8 Ruiru Town Stage tui Devkish House ground floor room 3 Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop Nyahururu Town turi Mima Center Sagana turi Family Bank Building basement room 1 Kimede Town turi Thaju House kung'ethera Nairobi Stage na no tusherire ofici citũ gũkũ Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana ũhũre thimũ WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768 Kameme kayu ka mũingĩ gaka noko kayu gaku. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke waku wa mafuku maingĩ ũũ. Katarĩ homework. Woi mai. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya
Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigũthekerera tondu onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kũmark na kũheana homework rĩ, warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework na makĩria ma ũguo, thukuru ũkaheo tablet na software, ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Agageria mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki kũhetũkĩra channels citũ cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihĩtahĩtano iria irehaga mũcanjamũko mũnene. Bao kĩrorerwo kagi-inĩ thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga. Na ũhejwo ngoro nĩ thinema cia wendo kana nĩ nyamũ ũrerorera. Ona kana ũhoro wa mĩikarĩre. Ũregwatĩra makĩria thĩinĩ wa Star Times na bei no ĩrĩa. Subscribe ũmũthĩ thĩinĩ wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 harĩ channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu na thogora wa gũgũkenia.
Yes, fading off comfortably. Oshone Hazendongo out. Hazendogo guy. Hazendongo no roka next. Rebonu na mudogo to Dr. Mishuki na taito ya rebonu shiko na shiko ne aradha idhua shiko atna ne kolera derarera na goimwo ginya ne ngoro uria gwendire ando ni rutithagia andu maundu ma no cio ni mundu munene ati ndakira ciko ni kanini tondu ginya andu harvasi ruga atiriri ate ginya tuone tunini oguo cio ni mundu ginya matari arika icio kunyiha ri no kwagaruruka gwatuika ni ndireka oguo ri ndathuki no hariwe ni abnormality ni abnormality tondu ni muthuri wina miaka 45 arauha muiritu wa miaka 30 au ni reasonable ni mwaka 18 kukorwo ati ni tunini ri tikumanisha ati ni twa mwana ni mugima ni uria andu matirathimagwo na njira ciganaine but that notwithstanding nduri hindi ugikorwo wina miaka 25 Gathemba na uhikitio ni mutumia wina miaka 55 it doesn't add up no matter what you tell me ni rarega ithabu ni rarega kuingirana. Okay, ta tuoreda guthi kumu introduce kuri aciari aku na mutumia one alika na mamu wanyu wathi kumu introduce ate kana gutorohire tutathigara ndeigua uri rauga ndungigua gikuyu ile githungu onyarekera ka SMS tatu kaba tatu rathondeka hotani o thutha wa ndagika 30 tatha ici kihanda thatha kamiri tatu ni guthondeka hotani na kirobatara gwika no gwetha namba ciaku ithatũ cia munyaka ugathi nacio haria ha M-Pesa paybill ya tatu ni 150 wona wetio account ni mugekera namba icio ciaku ithatũ cia munyaka ukarumanira na kigo Kameme amount muthenya wa muthe twatha kana ciringi 60 na ndukariganirwo kwina bonus namba ithatũ cia hanana wahururwo maita na 300 ukaheo bonus ya ciringi 10,000 thita ya tigaria ndagika 20 Riu no wihotanire mugunda kana voucher wona wagura mugunda na AMG Realtors aria mokite na kaitaitano kiretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded kumenya ndeto makiria ni oroci tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Safaricom mena iheo cia mundu wothe kuma credo double internet bundles na minutes uria urafatara gwika ni kuhura *444# ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Riu no wihotanire mugunda kana voucher wona wagura mugunda na AMG Realtors aria mokite na kaitaitano kiretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded kumenya ndeto makiria ni oroci ni tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Wagia na noti hari game 17 kwa betika mega jackpot betika magakuriha wagia na 11 nginyagia 16 hari game 17 betika magakuriha wagia ciothe 17 hari 17 we ona ni wokumariha tondu ugukorwo na ciringi milioni 200 na kubet no ciringi 49 tu. Season ino ndirakoma kirathi ino ni season yakwa season mpya jackpot mpya betika riu ni mokite na mega jackpot jero ya ciringi milioni 200 na to uguo tu kubet no ciringi 49 tu kurihwo ni wona wagia na kuma 11 correct predictions betika jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Lucina mandatera Lucina mandatera mahetia na gotora shamba
Ajali nzito sana tako SK Kimani kidu kitako ruse niwendete raha no mahitia maku no mamwe gutura shamba ndiumagira ni kariko ya ucha ndete raha igicagi iyo ru hau kienyeji eyo riu iriho. You're asking, my friend. Before we talk of Lucy and how she loves raha, yes, wena bia ngiri magana matatu deshuo na wena ukorwo ta Lucy wende raha, it doesn't matter kuri uri, you can give yourself raha. Raha nayo ri tuveca wena tuveca gutimakanagia kuri uri tondu to nginya no thi weka maundu ma raha no mbeca ci muhuko wiguaga uri ona raha ona akire muthuri wa na ngiri magana meri ta riu ici twenda kuneana ngiri magana matatu aya nacio ru arihetwo golden handshake akinywa haria nywa akirabu akiinuka ri aumagaragio ni nduthi. Yes, we akoye emwe alafu ithatu mbere na ithatu thu ora hakati harayu akahuthira baji akenia rume mudo joino kata president. I tell you, na wakageti ne kwareketo state house only that moto kidi yake ni anoe thina ne kwaura wena mutwarithia wa nduthi njia yao ni moja. Aya ngiri magana matatu mbeca baribari thini wa ndagika 16 ciukite kira batara gwika no guthia hara ha mpesa paybill wekira paybill number 50 70 90 wona wetu account ne mwekira damu okay amount wekira shiringi 99. Oh my. Nigetha wena ruse mukoro mwe frequency nemwe ka kienyeji ni kuikua kienyeji utamu wa kienyeji kuku la kienyeji Lucy na wenda teraha Lucy na wenda teraha mahetia na gotora samba Sida tigara samba tadia Nairobi set house. Only that